amarito makwa njitagwo Sarume wa Mbui na gwitu ni kiamuoria nyina muiretu ukuite wanjiku tuciaritwo nake na tukarerwo nake ona wanjiku agigiciarwo no ndirakiona koguo ingiuga ni mwana wakwa ndiehananitie na ni tondu tugicerete tureretwo na mamu wao na tugakuranira ni kuigua tuiguite kieha kinene ni tondu kuma riria mutino uyu wokire na kuma riria mai mama maragiukire na marathii na ciana ici ni turaigua tuhinyiririkiire muno ni tondu mamu wao ni ma ni akionekire na andu aingi ni monekete mamu wao ni onekire no ciana igiri itionekete kamwe ka miaka itano na karia kangi ka miaka ikumi na itatu kana ikumi na iri na ni turaigua twina kieha na niguo muthi niguo tugukiumagaragia mamu wao uyu wa kairetu gaka karetu Patricia Wanjiku na ni tukenete muno ona ningi ni undu wa Pakistan kwirutira guka guku kunyitanira na ithue ngai arathime Pakistan muno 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 na mathereme na mathie fiu fiu magie tutingihota kumenya tondu riu uriri amucio uyu ri aya ni cia kwina ciana igiri cia tuiretu kamwe ka miaka itano ni tano na kau kangi ka miaka ikumi na itatu ni tuge ni ikumi na itatu na matiri maroneka koguo turi ona kiena ni turahoya ngai ona aria angi hihi matari maroneka kana ona aria makuiriirwo ni turamera pole sana riu mwathani ni tukiuge no mwega tondu muthuri wa Patricia akiri muoyo na ke ari o maaini macio no ngai akimuthara ni tondu atwarwo ni maai athire andu na akihaica kamuti na riu ngai ndendire muoyo wake uthie na riu andu aria matigara thiini wa mucii uyu ni muthuri na mwanake wake ugwitwo Mwangi koguo ri riu ni tuona ni famiri ni guthira ni athira no ni turauga ngai ni mwega tondu ni gutigarite muthuri wa mutumia riu twathika wa Wanjiku na ni gwatigara mwanake uretwo Mwangi ya sawa sawa thank you marito makwa njitagwo Alex Ng'ang'a na tukuurukagia mutumia wakwa uria watwarirwo ni maai na twana twana tutituronaga nginya thaa ici mutumia nitwake mutumia tuguthikaga umuthi tatagwo ni maai macio maigua matwaraga andu na riu nikio tukiuma mathiko haha riu nini ndatigarire mucii ucio tu mutumia na ciana igiri no nindatigarire kuu acio mutumia uria tuguthikaga umuthi ciana citirĩ ironeka nginya umuthi uyu no irethwo tutaire cioneke na turakihoya ngai cioneke ci muoyo kana cikioneke cikiri o kiria tuthike tuthinyie uhoro ucio uthie gukorwo mitũrĩre itu tutaririe uria gwathire muthenya ucio na wari muthenya ucio twari ni kwari kindu wari Sunday na twari toro tukomete riu tutiiguire maai macio magiuka tondu maai na force nene muno ri tutiiguire magiuka twacitukiire maai magutha ruthingo rwa nyumba na nyumba ikimomoka twi thiinie riu kuu ni guthii na mahiga ukiuragwo na mahiga nii ndiamenyire uria ndathiie na maai macio ngithii ngikorwo nindateo kando no mutumia na ciana ciakwa cierĩ ri ndiĩ kũrĩa mathiĩre rũcinĩ rwa mandere gũtharũkio thibitarĩ Itac haha Longonot rĩ mũtumia nake ngĩo riboti atĩ onekee mũkuũ thaa inya no ciana nginya ũmũthĩ itirĩ cionaga no cirethwo na twĩna hope ya cioneke amen hihi mwarĩ na kĩrĩa wĩna ciana cigana wee ndĩna ciana inya ciothe cirarĩ inya othe mararĩ atatũ tondũ mwe wa cũcũ wao aya angĩ erĩ-rĩ nĩo twarĩ nao kũu mũciĩ mũgirete rĩngĩ gũkorwo mũkĩaranĩria na thirikari ĩngĩ nĩguo makorwo makĩmũteithĩrĩria rĩngĩ gwetha kana nĩmũkoretwo mũgĩetha mĩĩrĩ yao kuma hĩndĩ ĩyo rĩ thirikari nĩ yarehire NIS na jeshi na matinga nĩ makoretwo makĩruta mĩĩrĩ kana magĩthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa yoneka ĩgakĩoneka ĩgathiĩ ĩgathikwo na kũrĩ mĩĩrĩ ta ĩronekana nginya ũmũthĩ ũyũ ya andũ aingĩ mataramenyekana nĩ kiasi kĩigana atĩa no nĩ andũ aingĩ matarĩ maronekana andũ amwe almost kuma igana kana 8,000 hau ũguo 60 matarĩ maronekana amwe me ciana ciakwa cia irĩtu
Wapoli. O siri eri marare. Tuiretu. Kama kara re junior, kaje kara re baby. Aretago mbaya tago Ruth Wangari nanga. Songe tago Antriza nanga. Marare how old? Umora na miaka 13, songe na miaka 5. Yeah. Oi pole sana. Ndio gwenda kwa radikali tena wadili gidirikali wali yobu. Okay, ure. Okay. Nino hoire tu korono mahote gukorwo magetha mere ya ciana icio ri matanaima guku ri masugulike na korwo yonekana tondu nona undu ucio nyundu igorini yakwa na thiini wa kila mundu na family no nyundu ucio nigetha uthire uguo ndarikia kuhurukia mutumia ri anjikorwo no muoneke me muone saba anjikorwo me kuoneka mara yaku ri ni wega nyone undu ucio unjehere ngoroini yakwa nyone ndarikia wira ucio uguo no ndimahoe mathi na mbere mbere ya meri matiga guku gutikorwo no mehere wiki ino matanehera guku makorwo maka macugurikana wira ucio matigire mona ciana icio Reo wadiria te niguo we ugikorwo ni wetu atigari na cie ona cie kimari nyumba atio twa thigu atio wa rekire tore nyumba toro tore yothe ni na mutumia na kana ka kanini muri tore mwana ori bedroom yake na ya mabire ko da bedroom ya muiretu mayoka ni magituhura ri ino ito ri tore nyumba nto igwa to gi ndaigu ha ko gihoro ni mai no ndije gwa kana ko gathire ko tutwa ri mwana mwao mwao ndi kurira thiri ri da to ho ni mai uguo ri ri ni ndastukire ndaigu ri ngihura ngone mahiga ndona dentist goko guo ngihura ngone mahiga guo kuma hau ri ngiguo nda ndahurio ni mai mathiete speed nene muno ito ko ndarorio ngiguo ndia hu ni mahiga ma nyoba mathira ri ni gutage thire ni ngikora handu ru ma ne kando ngikora handu thire tari nguo ne mu hau ka rugongo ha na miciari hau guo neighbors ma na hau ri makiguo mukayo tonto gwarabu ri tu mamai ni na ngimo mari ho hau ri ni ngi makimurika mayoka makinyona makinjoya magathii muthuri wa neighbors munata gitu hau rogongo acha kwa kwa tegere mai kitu hura gathambia ndo na ke jere nguo na mwa ke nguo ke ibra nguo nguo odia ke nguo na mwa gathamba ke mahuta kuma hau ri na na gakari tutana thii ri hayo kana ibo nge bado na ke tuli atatu ri tu gathambi tu ko to high tech hara go not anda mire ku thazde na unde kula kwa wago jini ku gore to kwa wago jini na thazini ku daima yeah wa ko ginya nyumba yaku ni ya ni yaku ya guthirwe yothe githi na ri ya room ya gatu na defense ta kila kitu ngine ina ina indo cha sanyo ba bia siare ku nyumba si ya vera na ido nyigi si ku na digi ta utali ri nyi ya bia nyigi tu si ya thire nyumba ya guthirwe githi uguo ni ri ndi ndi ha ha ri musi si wako ri ndi ndi ha nyumba ido musiana tumia pole sana ni mukore thirika ni muteithiri thio ndu atarwo ko ni horo wa nyoba ni mweto ni mugucoka njoka na ni mana gweta horo wa igi nyoba ngana kuri ho muturirwo mugunda ura tutoe tondu ni thika ni koretwo kigo mundu maingi maji kahingia mangi makaga kuhinga ri tutingi menya kana ni ma kana ti ma no ni tutura promise ogu no na tutura promise yo eho Pole sana. Toe ugo thiate. Wero rio ni ruo rune, ni ruo runene muno. Kuona muthuri uyu niwakeigua ciana ciake cierĩ ndarĩ aramenya kũrĩa cirĩ na arakiuga atĩ ciakuirwo nĩ maĩ mũtumia wake nĩ akoragwo akĩhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ na ndaringwo nĩ tha mũno na ndamenya onawe wĩ hau ũguo no wende gũkorwo ũkĩteithĩrĩria mũthuri ũyũ no wende gũkorwo ũkĩmasapoti nginya nyũmba ndarĩ rĩkĩa tũhe namba yake nĩguo we wĩna ciringi yaku hau rĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmanyitĩra ũngĩenda gũkorwo ũkĩmasapoti no mũsapoti tũhe namba yaku no twĩre marĩtwa kũrehe marito makwa ikũre ya Alex ngana Kimani na rĩu rĩ namba ĩyo ndĩ nayo rĩ no yo ngũkũhe ya Safaricom tondũ yagĩthiĩ na maĩ no nĩ ngũ replace nĩ ngũhe namba ĩyo ndĩrahũthagĩra 070 070 070 54 55 029 marito ni Alex ngana Kimani na namba nĩ 070 54 55 029 Sawa sawa pole sana kiko kama mwisho tukirikia ndio kwenda kugata no ndugire no ndokirie ngai ngatho kindu kia mbere ni gukorwo hau nginyite kana kahonokia hau riu no njugie ni kiama kia ngai tondu tinie na ti hau ndanyitireire no ni gwikora ni ndi uguo ndigarite ndi muci muci wako othe ugathira uguo njoke njokerie ndu arĩa magũkĩte gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ maya na marĩa manyitanye na atumia mbeca manyitanye wa kũruga wa gwĩka atĩa andũ acio akamĩtĩ na kĩ na whatever all the love tokeria ngatho nĩ tondũ no kwĩrutĩra ona megũkũ no kwĩrutĩra magatiga mawĩra ma mauka nginya gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma kana wĩra ũyũ twarĩkia no njokerie ngatho ona nyũ ndĩmũcokerie ngatho na njuge ngĩ wa mwĩra mũtũrĩre pole sana
ugurugo maundu makihana mwiroli we urakoro ukirore we kuria gwothe uri na ngwihoka ni mukugwa mukinyitana na muthurio ni mukwa mukimu support thirikari no ndimiurie iteithiririe muthurio gwetha ciana cia ta imagine ni ni jugaga ona hedu ngi no ndaugire kafa o make sure kafa wone at least ni wona mwiri wa mwana waku ukira uture wina ruo rwa gukorwo kimwetha ukirigwa ni kwathire kogwo thirikari ni koro gi support ni koro gi teithiriria ju maundu mekwagira we na we hau gurakoro kinjorera ciringiri ungikorwo winayo nyitirira muthurio muikirie kiria wina kio wa ciringi 10 wa ngiri imwe wikuria guthe rakorwo kirorera muikirie na njoi ngai wa mone ukurathima mundu ucio ngikwenda kwariria ni we uhoyaga hau we uhoyaga hoera muthurio hoera andu a mai mahio ni tondu ni maragerera ihinda iritu handu ina Parkson TV kana handu ina Kikuyu online media ni njitagwo Parkson cikaga ngunyoro direketie ni gukongeranania na mundu ngi umwe haho guo no tukotukeranania nawe least saa kya toa kya toa hiyo na keno aguko rika tureta gwatia ha marito ma kojita go pita chugo na majoroge chikaraga USA na jukita specifically madiko maya muiri mutumia woyo ni muiriti wakwa kugo ni kyo jukita kumuthika na ni ruo runene muno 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 kuruzi kirea ukaruzi muiriti waku no karuzi kinya ciana ciake but said and done tondu ni kuria kistiru mahuru kite ri ingihoya muingi mathie na mbere guteithiriria noguo manyitana ndake na muno ndamacokeria ngatho na thirikari nayo ndikanoge guthie na mbere guteithia gwetha ciana nigetha tugie na kindu gitagwo closure itumenye atizin tuona ndiguku ta mweri umwe koguo ona no nyongere guikara o jigwe tu ni twahota kuona ciana icio ni twacihurukia eyo jio ni gukorwa we wenda wakwa nduri ukinga gikucokeria tv yaku ni ngwiroragira ndiroraya tuna mutumia wakwa na ni urutite wira mwega ndarutire gukwirorera tene ona ndu guka ni rutanirie muno ni wikite wega we are very informative thank you. So muthie na mbere gwika uguo ni muraruta wira mwega na thikari ngakimiuria iteithiriria andu taya mena thina in terms muthuri arageretie muno era nyumba nene ya mahiga ruthingo ruothe maundu magoro muno na riu hatiri kindu na ndari na ki kana ki kuguo thirikari ingihota guteithiriria andu taya no wega tondu nio na ndinjuguna kana ndibaba wa ndaiga kumateithiriria ri the cost no nene muno no tukinyitanira uguo na andu online guteithania ni kwega muno niguo nakoragwo ihi kwiragwo andu manyitanite kana me hamwe maundu ni mahuthaga ni niguo niguo ona ngai ona ngai akurathime ona ni gukorwo wi furu wa gukorwo ukirorera guku uguo uthii na mbere na uthii na mbere gukorwo na ngoro ta iyo ta ati no ume kuguo othe ukorwo ukite guku niguo kunyitirira family ta ino mwana ni wega ndugikimurekia ona uyu ndikurekia aca tugutwara no hara no mwana wakwa niguo niguo ona ndahota kundengura njitaga dadi kuguo no tuguthii na mbere kunyitanira sawa haya haya thank you muno nindakena muno kwaranii nawe ngitwaniria na muthuri ungi wi haha uguo nawe tugeithi haha uguo twire witagwo atia ona twire kana wi wa muciĩ uyu na no kwiririo haha tuguo ndamugeithie inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani muriega turiega muno ha maritwa njitagwo Baba Ngigĩ kana Sami Gakuru muciĩ ni guku no ngoragwo ngiikara mwena wa Naikuru county no kumaririo undu wekĩkire wekĩka mandi ndacokire ngĩũka Tuesday na kuma ndoka gũkũ Tuesday nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ ndirĩ ndacoka kuma gũkũ nĩ tondũ nĩ twakorirwo twĩna tũtigĩtwo nĩ ĩmwe witũ na ti ũmwe witũ ndĩ mama wa ũcio twarĩkia gũthika mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ acokire nĩ arĩ na ciana ingĩ igĩrĩ tondũ marĩ nyũmba ĩmwe na mũthuri wake na ciana igĩrĩ na we mũtumia mũtumia o mandĩ ũyũ ũndũ ũcio catastrophe ĩyo yahapenire nĩ yonekanire no ciana itirĩ ciacoka kuonekana muthuri we nake nĩ thibitarĩ atwarirwo nĩ aumĩte thibitarĩ rĩu kũrĩa kwa wa Ngunjiri ciana nĩ tũkoretwo tũgĩcietha twĩna ũcirikiano wa KDF na NYS tũtirĩ twaciona ciana icio no he andũ tũtarĩ twakinya na andũ acio matirĩ makinya na hau ũguo no rĩrĩa twamethaga nao na kũigwo na KDF nĩ twathiaga twakora ngui nĩ mamĩthikaga either kana nĩ nũgũ kana nĩ ngũkũ kana nĩ mbũri nĩ ndonaga makĩmĩthika magacoka makahandĩrĩria kĩndũ hau mamĩthika na ĩrĩ ta icara ya kuga handũ hau hena ũngĩiguĩkana
ugo mugi ona hena muruki I mean mugi gwa hena muruki no menye ti mundu ni kindu kugithikitwa hau ugo na kunitagire na huaki kana kumatire kuo rukura kundu kura tutigitie he andu na ha ni ndikitie guthie na ngaigwa hena muruki utari wa kawaida wa kindu gikuo ofuji ti ndirarika kumenya ka ni ngu ikuite ka ni andu meku ka ni ngu ka ni ndu ici kuguo handu hau no koro no jurio ni no juge thirikari ona bado igwende hathie tondu no mai bado macio mokire maria maunire ru ya tondu ucio ni mathire na he handu haria mathire makibanga na magikuite yu na indo nditu nditu ni kuona kwina marocks marehetwo kuguo me mau na ngi ni mai na ngi magatua ngo ni mirina ma na ni kumunyo ma munyago kundu ukona na mundu hau ni raikire gukoro itha na hu kwina andu tondu gutigithietwo ni no juge maudu riria guko kwa ngai kwiwirainimaudu mothe marugamaga ona huho na makumbi ikarugama ni ciathikire guoko kwa ngai reke juge ndu rira wengikire maudu mothe makuretwo especially ona kuithi ngima ni kuretwo yani maudu mothe meguku tukona KDF tukona NYS tukona thirikari othe uguku andu othe a media ona tukona ho tukiriru ni maratuika kiria ni maragucirio ni undu ucio na ti undu wa kumakenia ati mundu akienda kuhutuka hau ni urana ni arathie kahoro kuri ni ngari andu aria me ngari ni urana ni maragire kuyambararia moni undu ucio ura gukikire undu ucio na mai macio tondu matiari mai makwa indo ndu ari muyoro o ni undu wa kugegania no teithu twi family twi na kieha ni gukorwo ciana ici ni turona ni twi ino ni wiki ya gatatu turanjirie ira mandi no cithionekana no ni twi matiriho no tungimona no tungiona ta me muoyo uguo no tunge utigira thirikari ingi twa gutuhe kana ra makoro mena no teithu wa undu wigi bado gwetha ciana icio ri no tuigwe tukenete tondu ni tuku ni kuhumuka tukuhumuka ria gwatuika ciana icio ni twaciona na tu icio tucieri ni andu aingi magite ona kwina andu angi mataramenyekana na kuria mari uguo tukiari uguo turaria nawe ndirari uhoro ithu ni ciana igiri no kwina angi magite andu atatu kungi ni kumwe uguo uguo magati magite uguo tugakorwo twina kieha tugakorwo twi tutaramenyani naku no iguru wa macio mothe ri tugakiuga mothe mekekaga ona magikeka hindi iyo rigitwa mamenyaga mekekire no ngai ni amamenyete mbere ni atiru ndu ingiuga no ndimucokeirie ngatho ni gukorwo mwe guku ground hamwe na ithui tondu ni guoko kwa ngai hindi ukwa riria makumbi marugamire uguo na huho ni guoko kwa ngai kuo kwari wira-ini wakuo hatiri mundu tungiraumu na hatiri mundu tungiuria kiuria ucio ni wira wa ngai noguo ni ingiuga na njuge ngai amurathime ni gukorwo mwe hamwe na ithui ona no twakira ni gukorwo mutucerire muthenya wa umuthi ni turoragia uria ni hakwa ni ndiroragia uria ingikorwo ngiona andu ingihe riboti to ya handu na hau uguo ona akorwo ni unjire gutware no tuthio ndagika-ini uyu hau roini iyo haha uguo ti kunene uthiite na thiini roini no ya thitima ino urona ni hau rami-ini weri ni ndiroragia uria ingiona mundu uria ingihota kuhe information iyo na ikinyire itha wa husika akorwo ni ta thirikari niguo undu ucio uthie na mbere tugwihoka thirikari ni gwika kaundu yes uguo niguo maundu makihana na twi guku kundu gukiuikaine ta maai mahiu na ngwihoka thirikari ni yakorwo ikirona ni kuigua na ni gukorwo igiambia hamari twa njitagwo ta Fitha Jerry na aingi manjui wa kinya njui ni ndi nimba ya Alex Ng'ang'a kana itho wa Mwangi turutithanagia nake wira kuma ni ta miaka ikumi kana makiria turutithanitie nake wira koko twi ndugu nene muno na ona wira tukoo twi neighbor ni ndanyitirwo ni kiha muno muno irira ruo rwatuikire ni rwatua na ria twahurire thimu ciao igituika muteja na ni twamenyire me hakuhi na ruwe kuo ithuo ni twanyitirwo ni kiha kiingi muno twaigua andu ana kuu ni makuo haria ndacokire ngiuga ni kumira barabara-ini uguo ngiheo riboti itho wa Mwangi e thibitari na mutumia ndari ho na ciana itionekete ni ni ndoire ikinya hamwe kwa hamwe ngithii nginya kwi nyina kwake mucii ngikora haria mutumia akometio ngicoka ngituma ciana ciakwa cithii cikarwo itho wa Mwangi thibitari kiari kiha kimunene muno ni gukwa itho wa Mwangi ari ra ruo ruingi muno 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 na agikorwo akayaga akiuga we ahuana o uria aciarirwo riu nii haria nguhoya andu a wendi mwega ri ndirahoya uria mungiteithia itho wa Mwangi kana Alex tondu ndari kindu atigitwo onaki ahuana uguo mwamuona arugamite mungihota no mumuteithiriria uria mukwihota turona haria riu aratigirwo ndangiaka hau ni hathire na mai riu ati muthi ni kii kiuma kua muthi ni mathiko ma mutumia wake Sawa. Asante.